Thirikari ya kaunti ya Murang’a ĩrahũthagĩra kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 1.2 o mweri kũrĩha nyũmba ĩrĩa ĩratũire ĩhũthĩkaga ta thibitarĩ ya kaunti ya maitho na magego taũni-inĩ ya Keno. A business cannot be transformed without good health. So by providing good health to our citizens, they will now be able to undertake that very important development transformation. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa mwako mwerũ wa thibitarĩ na ũrĩa ũrakũrĩkana ta Kenneth Matiba gwakwo na kũhingũrwo mwena wa Makenji. Na nĩ tũraigua tũkenetio mũno nĩ thibitarĩ ĩno tondũ nĩ yonania ũndũ mwambĩrĩria mwega mũno na gwathiĩ ũguo nĩguo tũgũteithĩka mũno. Gavana wa Murang’a Irũngũ Kang’ata augĩte thibitarĩ ũyũ wĩna ũhoti wa kũrigitaga arwaru a maitho na magego 400 oro mũthenya no gũthiĩ na mbere kwandandũrwo nginya ũtuĩke gĩkĩro kĩa level 5 ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta Njũnyũtũ. Mutupe muda kidogo tuweze kuongeza madaktari na tuweze kuongeza facility ambazo zitaangazia other forms of diseases. Na kwoguo ĩno nĩ thibitarĩ ĩbataire kũrorwo na njĩra nene mũno. Niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere gwethera kaunti itũ mbeca kũrĩa Nairobi nao maramate. No tũkwenda thibitarĩ ĩno twendekithie o ũrĩa gũthiĩ kũrĩte tondũ nĩ mũkĩrwo mandekirwo mũthenya ũmwe. No twende kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo a cancer center. Maũndũ mau nĩ marathĩnia andũ mũno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang’a, ũrĩa no MCA wa wodi ya mũthithi Boniface Ng’ang’a, mbunge ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka mĩkakati mĩega mũno tondũ ithuĩ tũtihĩtũkagia mawatho oro ũguo, tũthiaga kũrĩa thĩinĩ wa mbunge tũkaarĩrĩria na tũgathondeka mawatho marĩa megũkorwo magĩteithia mũingĩ wa Murang’a. Ũmwe wamo nĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ĩno ya Kenneth Matiba. Nĩ twahĩtũkirie tũkiuga nĩ tũkwenda kũmĩthondeka. Akenerera gavana witũ nĩ ũndũ wa gũtwakĩra thibitarĩ ya Kenneth Matiba. Nĩ ĩrĩteithagia mwena ũngĩ igũrũ wa maitho, ona mũndũ ena ngiriri. Nĩ thibitarĩ ũkenereirwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũrohaga thabarĩ ndaya gwetha ũrigiti. Kwa gwa thibitarĩ ũyũ gũkũnyihanyihia ngarama ĩrĩa thirikari ya kaunti ĩrahũthagĩra na gũkombora nyũmba taũni-inĩ ya Keno, na oho gũteithĩrĩria andũ arĩa maikaraga matũũra matiganĩte Murang’a ya kĩanda. Ngĩribotera Inoro TV kuma Makenji Kandara kaunti ya Murang’a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.